Thengio muno mwiroreri ni guthi na mbere na guikarania na mucii uyu wa Inoro TV. Njorogo githijini akorwo arikio memerekia murihire mauma na Benson Munana wa Fahari Homes na ni atiga kwira ati turathie kuria matura-ini nigetha twarie cia ukuria wa matura aundu mwena uteti waguo. Ndeto iria kama wakang'ethia tangeria citherane mwiroreri utakumuteithia na ciuria ona kana mawoni kwetukira namba itu SMS 22488 na mundu ngikorwo na yakawa aruta David Ibio na wamihuthire gukiuria kiuria o giothe. Ndatonya thiini wa itura ritagwo Biashara Ward iri thiini wa Ruiru constituency Kiambu County. Goko mutongoria wao uria methureire etagwo Mheshimiwa Kimani wa Nduta niwe MCA wa Biashara Ward. Ndiro ndongongerera makiria moguo gwenda tobe tumuone na tugeithie kuma ho niguo ngomenya ngomuria ati akiuria kia mbere gia keri ni gia kumwiroreri. Mheshimiwa Kimani wa Nduta, good morning na karibu sana Inoro TV. Good morning Mr. Kamau. Good to see you. Asante. Tutieregaine o mwaka muthiru. Mweri wa gatandatu. Rĩrĩa ndakurutaga kugithania ngeithi cia Gen Z. Nĩ uririkanaga? Ndaririkana oguo. Ngotho wa mgothe. Yes. Good. Asante. Muhana ate ukoretwo atia? Niĩ ndirĩ na uru. No turegagira na njira njega. Na Biashara Ward tutirĩ na uru. Na nĩ ngatho muno nĩ ũndũ wa gũkinyita ũgeni muthenya wa mũthĩ nigetha tukiaria ũhoro wa ũkũria wa matura. Yes. Itura rĩrĩ rĩa Biashara Ward rĩ thĩinĩ wa Ruiru town. Yes. Ũrĩkũrĩtie atia kuma harĩa warĩoire cenjetie atia? Yes. Ona korwo ti matuko maingĩ to nĩ mĩaka ta ĩrĩ na nuthu ũguo rĩ no ndĩ mwĩgatagatĩ by the way gatamu twĩ gatagatĩ gatamu na kairia ngũcokeirie kiuria kia ũrĩa hotete gũkũria itura rĩa biashara njĩtĩkĩria ngeithie mwĩroreri mũgeithie nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Inoro TV na ngeithie makiria mwĩroreri wa kũrĩa Biashara Ward kũrĩa ndũgamĩrĩire andũ othe amatura ngũrani Fort Jesus bypass Kihunguro Gĩtambaya Bondeni kũrĩa Masako Pefa Hiltoni Gĩthũngũri kũrĩa Ruiru town Kangangi Mehotoro matura mau mothe nĩ ngwenda ndĩmageithie na ngeithie jesi yothe jesi ya Leba ya Kamucege ya harĩa Kamwembe-inĩ ya harĩa Mũng'etho na njoke ngeithie jesi ya Kisimayo ngeithie jesi ya Kamagira Junction ngeithie jesi ya Kijiweni rũgamĩrĩirwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kangoro na Kijiweni rũgamĩrĩirwo nĩ Sera o hamwe na jesi ya Tukobase. Ndĩmũgeithie mũno na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũthiĩte na mbere kũnyitirĩra hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩmũtungatĩra. Nĩguo rĩu nani ũtanacokia kĩa harĩa tũkinyĩte half time rĩ. Yes. Jeshi wamageithia jeshi mũno aingĩ mundu no arigwo Ruiru kwagire base nyingĩ atia cia mbirarũ. Kuria kana nĩguo mwĩtanaga jeshi. Twĩtanaga jeshi ona ngorwo he ateti mehũthĩra ya gwĩta andũ jeshi hĩndĩ ĩrĩa marenda kura na hĩndĩ ĩrĩa rĩu mona ite makambĩrĩria rĩu ningĩ kũmanyũrũria makĩmetaga marĩtwa moru we nĩ ũkĩũĩ magetwo maingĩkĩ ona nĩ ũndũ moru mũno. Kũrĩa nĩ kũrĩ jeshi na nĩ kũrĩ Ruiru nĩ cosmopolitan kũrĩ andũ a kabira cia mĩthemba yothe na nĩ wega njuge Biashara Ward yumĩte harĩa rũĩ rwa Ruiru ĩkahakana na Juja ĩgoka na super highway ĩgakinya harĩa Eastern bypass ukaroga mwena ũyũ ũngĩ wĩ makambuni ũrĩa kwa mĩgate ugathiĩ nginya harĩa Kirere Sukari ũgaikũrũka na bara ya Eastern bypass ũcokete OJ ũkaingĩrĩra harĩa hetagwo Full Gospel Road harĩa cukuru wa Gĩthũngũri na ũguo igua ndatarĩria nĩ kũrĩ jeshi ya mĩthemba mĩingĩ na nĩ andũ mekĩo merutaga mawĩra mao metũmaga na nindikeragia kũmanyitĩrĩra harĩa ndahota. Nĩguo thengi mũno Kimani wa Nduta ũguo jeshi nĩ anake nĩ andũ ethĩ. Yes. Othe anake na irĩtu arĩa makoragwo kũrĩa Ruiru nĩ wega nĩ gũtheria hau. Rĩu reke tũke atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ mwathie nuthu tamu rĩ. Yes. Tũtigĩtie nuthu ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ gĩthurano rĩ. No tetindĩraigua wakĩrĩirie rĩ wĩra Kimani witũ rĩ mũkaruta rĩ we nĩ ũrutĩte tondu kae mĩaka ĩno ĩtigarĩte egũthiĩta gũbucia kwa ritho nĩ wega ũguo nĩ wega nĩ ũndũ wa mweke ũyũ
nĩngwenda njuge hakwa ta Kimani wa Nduta nĩ ndutĩte wĩra, nĩ ndutĩire andũ akwa wĩra kũringana na ũrĩa Ngai andeithĩtie na njuge niĩ ndaheirwo kura na njĩra ya andũ kwĩrutĩra tondũ ndiamaheire mbeca na matirĩ mũndũ wa maringĩrĩirie na nĩ marĩ na mwĩhoko mũno nani na nĩkĩo ndamerire mathura rĩu mũbira wĩ mwena wakwa na mũbira ũcio nĩ ngoretwo ngĩthaka na nĩ wega ndarĩrie nĩgetha mamenye ona bungĩte mbaũ cigana. Koguo no nyende kuga thaa ici as we speak twĩna barabara ya kilomita 2 hotete Kolobi kuma kwĩ program ĩtagwo KISIP, Kenya Informal Settlement Improvement Project. Na barabara ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere, nĩ yandĩkĩte anake na airĩtu aingĩ ũmũthĩ ũyũ me wĩra, koguo nĩ mahotaga kuona gĩa kũrĩa makĩruta wĩra ũcio. Na barabara ĩyo nĩ bara ya mita 5.5 wariĩ, carriageway ina footpath na yatuĩka complete nĩ gũkorwo na matawa ma solar 110 nĩ gacoka ĩgathondekwo drainage njega ya wariĩ wa 0.8 meters na ũriku wa mita 0.7 meters nĩgetha ĩkahota gũkorwo ĩgĩtwara maĩ na njĩra njega. Oroho bwana Kamau nĩ tũhotete gwĩkĩra through mũbango ũcio wa KISIP matawa ma solar 35 thĩinĩ wa itũra twĩtaga Hawala Kish kana gwa Gĩbugi. Tũgekĩra street ĩtagwo By Grace, tũgekĩra street ĩtagwo Happy Moment na ĩngĩ ĩtagwo Kĩmũrĩ, matawa 35 thĩinĩ wa mũbango o ũcio. Oroho rĩu ningĩ nĩ hotete Kolobi Social Complex ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtũhe ICT hub, ĩtũhe social hall handũ gũcemanĩria na ĩcoke ĩtũhe community music studio tondũ kũrĩa kwĩna anake na airĩtu aingĩ mena talent ya wĩini no nĩ maremagwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ũgakora mũndũ andĩkĩte nyĩmbo cigũkinywo na 20 no ndahotete kũrekondi. Na rĩu ningĩ no tũgũkorwo na daycare tondũ nĩ kũrĩa aciari anini mũno, ũgakora mathiaga mawĩra matirĩ gwa gũtiga ciana, koguo nĩ tũrenda ona hau tũkorwo na daycare na onayo ĩgũkorwo ĩgĩbandwo nĩ World Bank kũgerera Pamoja Trust. Daycare ĩno noyo natharĩ ĩno ti natharĩ, ĩno nĩ daycare ya gũtiga twana tũrĩa tũtarĩ tũraingĩra cukuru twa kuonga nĩgetha rĩu mũciĩ ũrĩa nake akahota kumagara nĩgetha akĩhota kumathĩra mwana ũcio. No tũhotete tũgathondeka feeder roads thĩinĩ wa matũra ma Kĩhunguro na Gĩtambaya. Icio nĩ bara iria tũngrendaga tũgacoka tũkagravel waita Mũcongo kana Maramu. Nĩ kĩndũ kĩrĩku tiarĩ nĩ ndĩku bara icio nĩ twĩkĩte more than 10 kilometers so far kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathurirwo. Nĩ tũcokete tũgathondeka ECD 3 na bwana kama ũngĩari horo wa ECD nĩ wega gũtarĩria ECD hana atĩa tondũ andũ nĩ manyitaga ũru makanyita ta tũrari horo wa kĩrathi kĩmwe. No tũkĩari horo wa ECD center twaragi horo wa a complete center atĩ ĩna kĩrathi gĩa PP1 kĩa mwana akĩingĩra, gĩa PP2 mwana akĩingĩra nĩgetha thiĩ grade 1, kĩna ofici njega ya mwarimũ, kĩna cioro cia twana twa tũirĩtu na twa tũhĩ na cioro cia arimũ na rĩu ningĩ cina mĩcuha. Na ECD center ĩyo ningĩ gakorwo na feeding program atĩ thikũ 4 he wiki mwana ũcio nĩ aranyua ũcũrũ wa vitamini akarĩa matumbĩ ma boilo maita 3 he kiumia na mũthenya wa kana agakorwo akĩnyua iria. Na rĩu ningĩ nĩ tũthiĩte tũgakinya handũ rĩu nĩ tũmagũrĩire mabuku nĩgetha mũciari tũmũhonokerie garama ya kũgũrĩra mwana ũcio mabuku. Icio nĩ ECD thĩinĩ wa Matopeni, cukuru wa Matopeni. Gwakwa ndĩna cukuru 4 cia primary nĩcio rĩu ciretwo comprehensive. Tũgaka Matopeni nĩ ĩrahũthĩka, tũgaka Gĩthũngũri Lanchin ĩyo nayo nĩ ĩrĩkĩte tigĩtie handover na ya kũrĩa St George's na ĩrĩa tigarĩte ya Ruiru primary already nĩ tũmĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũrathondeka ya mwaka ũyũ kwambĩrĩria July to mwaka wa thirikari wambagia July. Oho mwena wa gĩthomo Kamau, mwena wa VTC Vocational Training Center nĩ hotete Kolobi na tũgathondeka irathi 2 ciĩtagwo twin workshop na tũkahota gwĩkĩra equipment kũrĩa anake na airĩtu aitũ marahota gũthiĩ magathoma kothi cia moko, ũhoro wa gũtuma, ũhoro wa hair dressing, ũhoro wa plumbing, ũhoro wa thitima, ũhoro wa mĩako. Atĩ mwanake ũcio kiuma hau na certificate yake mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio nĩ iganĩte yandĩke. Na oroho nĩ hotete Kolobi tuone perimeter wall thĩinĩ wa institution ĩyo
na thĩinĩ wa budget ĩno igwa ndagũtarĩria ya kwambia July nĩ tũhete rũthingo rũu mbeca nĩgetha rũkorwo rũgĩakwo. Oroho thĩinĩ wa gĩthomo nĩ tũheanĩte bursary makĩria ma milioni 7 kuma ndathurwo wodi ĩmwe na bursary ĩyo hotete ku benefits arutwo needy makĩria ma 1,500 na thĩinĩ wacio nĩ kũrĩ arutwo 98 arĩa makoragwo me orphans na arĩa matarĩ na njĩra yothe ya gũthoma. Amwe hetwo nĩ community ũkaigua mũndũ arĩkirie 80 aikarĩte mĩaka 2 ndarĩ athoma tukamuoya. He ciana ingĩ nacio 28 cikoragwo na mawathe. Rĩu acio twamoire tukiuga acio tũrĩ maheaga bursary o hĩndĩ. Koguo thĩinĩ wa ya 5,000 tukoretwo tuhete nĩ harĩ arĩa tukoretwo tukihe scholarship. Na tuma hau tukaingĩra ũhoro wa health. Niĩ ndathurwo Kamau nĩ ndathire thibitarĩ wa Ruiru level 4 na hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire kuu ngĩkora kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Wa mbere ongorwo nĩ rũthingo gũtirĩ, ũgakoraga ngina mũndũ nĩ ekũhota kũingĩra na akaiya ngina facilities cia thibitarĩ. Ũgakora ona arwaru marĩo under threat tondũ ndũngĩmenya nũ ũngiuma na kũu no eke atĩa. Koguo nĩ ndahotire kũlobby. Yes. Ndahotire kũlobby ũhoro wa gwakĩrwo rũthingo na as we speak rũthingo rwa Ruiru level 4 nĩ rũrĩku na rĩu ningĩ nĩ hotete kũlobby equipment. Twĩna ultrasound machine, twĩna dental x-ray kũu, twĩna stretches, twĩna water drips na rĩu ningĩ ndathi nĩ ndakorire kwĩna unyihu wa aruti a wĩra and especially manathi. Koguo thutha wa kũlobby county government nĩ rahotire kwandĩka manathi na tũrongererwo manathi thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ na mathibitarĩ marĩa mangĩ bado marĩ thĩinĩ wa Kiambu. Na no tũhotete gũthondeka central store ya dawa kũrĩa rĩu dawa cia Kiambu ikombe rĩa dawa rĩu dawa ciarehwo kũu cigĩthima mathibitarĩ marĩa mangĩ mothe ma Kiambu ciumaga kũrĩa Ruiru. Rĩu kwĩna thito ya kũiga dawa icio na tũrari ũhoro wa mĩaka 2 na nuthu mũndũ gwĩtwo Kamau thengi na hangĩ 2 na nuthu ĩtigarĩte. Nĩ ndaigua marĩa wĩkĩte marĩa ũhotirĩtio gwĩka kũrĩa biashara road kana hena ũmwe merĩ ũrenda kuongerera. Ongerera merĩ ũtegũkĩria tondũ ndĩrenda gũkũria kũrĩa kũngĩrĩ kana ũguo kũhana. Nĩ ngũkwĩra ũguo Kamau nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa drainage. He kĩndũ twahetũkirie gĩtagwo Ward Revenue Allocation Fund. O wadi ikoragwo na allocation ya milioni 10 o mwaka kuma mwaka wa 2024-2025. Thaici as we speak nĩ tũrĩkĩtie work plan na costings. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka drainage ina stone pitch yakĩtwo wega na mahiga na karabati ĩgũkorwo ĩgereire harĩa ha Materu tondũ hau nĩ hakuaga maĩ maingĩ mũno ma matũra mau. Yũke yumĩrĩire Watalam, yũke yumĩrĩire barabara ĩrĩa twĩtaga ya Imani icoke nyite ya Matopeni ikũrũkie maĩ mau na kũrĩa reri kĩanda na kuo Fort Jesus tũthondeke mũtaro ta ũcio na guothie reri nĩgetha maĩ mau makorwo magĩthiĩ na njĩra njega. Nĩ twĩkĩrĩte matawa mangĩ ma solar 60 tiga marĩa ngũkwĩrĩte 35. Twĩna macini ya kabro ya kwandĩka anake mawĩra na macini ici cigũrĩtwo 2 cia kwambia gwakwa na kũndũ gwĩtagwo Mũgũga. Ya Mũgũga thaa as we speak nĩ operational. Ya gwakwa kĩrĩa kĩgirĩtie korwo yũkĩte ona thengi ya gũkorwo ĩgũrĩtwo nĩ ũndũ gũkorwo twĩna challenge ya perimeter wall. Ĩndĩ nĩ tũraranĩirie na governor turacira macini yo ngĩũkarĩ anake no marutege wĩra mũthenya no tuko nĩgetha rũthingo rũgĩakwo rĩ rwakwo macini ĩrĩ o wĩra. Oroho nĩ Ruiru Stadium nayo procurement stage phase 1. Thoko through mũbango wa Floka twĩ at procurement stage go solarize nĩgetha guothe gũkorwo na solar. Na rĩu ningĩ maũndũ ma empowerment na no igũhoro cio wa wĩra through Cabro machine nĩ tũhotete bado gũthondeka policy njega mũno cia kuhe andũ aya aigithia investors mweke wega wa kũrehe mawĩra. Rũciũ twĩna public participation ya investor wĩhoretwo Strabag nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrahetũkirie watho wĩtagwo ISUB na tũrahota go zone areas industrial residential. Rĩu hena investor goka rũciũ tũgakorwo na public participation na nĩ ngwenda kũria aikari a biashara andũ makeyumĩria harĩa ha mĩgate nĩgetha marute maoni mao. Haya, good. Thank you mũno nĩ mwakĩigua tondũ mwĩtagwo public participation mũkaga kumĩra maũndũ magekagwo mũngĩ kũganga ndũroya ngakĩ. Rĩu Kĩmani ngũrie rĩ
tondu Ruiru constituency tuiguaga iri andu aingi ri uguo noguo na biashara ward ina andu aingi. Yes, biashara ward thiini wa Ruiru ina ward inyanya as a constituency na biashara ward eika as per 2019 census ina muigana wa andu 78,000 koguo ngigitara kuma 2019 ngina riu 2025 no andu no makiongererekeire. Haya, wacoka watwira atiriri teriu no wari uhoro wa basari thengio ni muheagwo milioni 7 wacoka watwira hena milioni 10 cia maendeleo cia allocation ni cikoiganaga kejuganaga sitiganaga na hau neho gwiciria harehaga thina gatagati ka Wanjiku na mutongoria tondu ni njui mutongoria agirwo gukorwo akiaria ma na agitariria Wanjiku uhoro wa mathabu ma thirikari na mbeca iria cingeigana kuruta wira mona ihinda rina tondu riu andu nimethiaga maka over promise ugakora mundu ringi agithura ugire ni ngani na mathina maya mothe meguku no riu wathi hari ugakora wira turutaga na budget na yo budget ikoragwo wish list ati niguo tungienda gwika no nayo wish list iyo ri ni thiaga ikaga gutwarana na cash flow iria yaingira ugakora gutingihoteka gwika maundu mothe rita rimwe no riu ni hendaga maria mangihoteka gwikika kuringana na mathabu kana mbeca iria ciho mau namo magagiko. Haya, biashara ward ni imwe ya ward 60 cia county ya Kiambu. Yes, county ya Kiambu governor ni Kimani wa Matangi Dagitari. Yes, guku gene kurekwo maundu tamacio megogo watariria mari biashara ward. Kejuge wira umwe wa MCA ni oversight na ni njikaga interrogation ya budget ire twahetukia na ngarumirira maundu maria mekwo thiini wa budget iyo no nyende gukuhe muhiano wa wadi igiri na ndigwenda gukuhe wadi nyingi tondu o wadi gutire wira utari murute tungithii kwa muhiano wadi teno itagwo Muguga thiini wa Kabete kwina thibitari itagwo Kahuho thibitari ucio ni renovated no karika na riu utigitie ku upgrade utuike level 3 but ni renovated no karika o kuo ni kuri itura ritagwo Gatuanafu kwina borehole yejetwo na igacoka igasolarizewo koguo ndiri fataraga ati hinya wa thitima nigetha andu aku mahote gukorwo makinyua mai oro na mau ni maundu maria ndoraga ngona ni mekire budget ni maruteirwo wira ndarumirira ni nyonete niguo nigukurite horo wa cabro machine igire iria account igurite ya mbere niyo ya biashara ward iria ingi Muguga fully operational iyo riu ni iraruta wira ugithie kuo ni ugukora kwina stadium ya milioni 60 itagwo Kajero Stadium ni ra benefit aikari ya Muguga na ikari ward itagwo Gitaro oro kuo ni gwakitwo ECD 6 thiini wa Muguga kwina ECD itagwo Muguga Kamuguga Wangige Kahuho Gicana Muthumu na kwina ingi ciikiritwo thiini wa budget ino turathondeka. Good. Haya, nigetha tuikerie ri tuhomuke tondu ni thaigire na nuthu njetikiria kiuria giki kimwe ni watariri uhoro wa ECDE ke Mheshimiwa Kimani wa Nduta kuma biashara ward na woiga ciana ici ni iranyua curu na ikaria matumbi na indo ingi hihi iria ciumaga ku indo icio mararia indo icio cirugamirirwo ni county fully funded by county government koguo to gwaka kirathi na kwehera ni gutigirira ati mwana ucio tondu tugaga njogoma njega yumaga ikorero mwana ucio ni arona fata wa guthie guthoma. Haya, uguo na Kiambu kwina dish na Kiambu kana ya kwanyiretwo ati iyo tumitaga feeding program ya Kiambu. Haya, ni county irariha ciroima kuri cia kuria iroima kuri indo icio of course icio riu ni cikreatete mieke ya mawira kuri andu ngurani tondu ngo ni matumbi iria mutu wa ucuru ugisupply agwo no aikari ya Kiambu. Na ni kuririkana ona hindire ngijirega ha ni ndakwirite fata umwe wa governor gukorwo akiheana tucui tutu raigua arahurwo natuo gugatuika ati anga governor wira wake no kuheana tucui ndari wira arutaga na no igwa ndagutariria mawira maria turutite biashara tucui tu andu aria mareithagia nigetha magakorwo na matumbe mundu angihota kwendia ongo ni ta ku ECD
na kuria kungi angiona thoko ritu cune twakorire kuria heanite mbere riu tikire nguku ngima riu ni nguku ngima na andu ni macokagia ngatho na tondu kuigwa andu amwe marabinga tucui ri ni ndire ndathie ngola kundu atia governor atwarite tucui akerwo coka na tuo tutikwenda ne tuo ya ona okoraga MCA waku akiuga atiriri governor tucui tutu warehe tutinaigana andu aya koguo ni tukwenda giathi kingi gia tucui nego thank you muno MCA Kimani wa Nduta twambe tuikirie twacokereria ni ngwenda kumenya niki basi Kiambu kwena ikundi igire cia MCAs marauga kwira urarutwo na ngetacio marahura mubango tocio wa kuheana indo ta njui cia guteithiriria andu etu muroreri ndugathi haraihu turari horo wa kuria wa matura na twina Kimani wa Nduta MCA wa guthurwo kuria Biashara Ward thini wa Ruiru constituency Kiambu County. Ocio ni horo mwega ne twacoka ikereka ria gutiriha tafarira ya Inoro rucine turari horo wa ukuria wa matura na turi na mucimwa Kimani wa Nduta MCA muthure ni andu a Biashara Ward kuria Ruiru county ya Kiambu ni twaigwa cia gwakuwe ona cia mugoga ni twaigwa niguo na kuria kungihi Kiambu kuhana bwana kama gwenda gutariri Kiambu yothe handu haruma hatire handu ungithie wadi o yothe wage tangible project nigwenda nguhe muhiano wa wadi ingi na nijue no mekonjera haha nigwenda nguhe muhiano wa wadi ingi hitare muru na isi kwanja jiguite kuma kwa MCA mwenyewe akiuga akauga ena thibitari wa level 3 wikuria kia waroga ena project ya mai ya kundu gwetagwo Riarareji ena project ya mai ya Gatono ena ECD 3 ciakitwo na ikarika kwina siwa connection thine wa area itagwo Farmers ni akite kilomita 8 cia access roads na nakuona gwikiritwo matawa na maundu mangi maingi koguo nguhete muhiano wa gwakwa na wadite icio ndagweta it is enough kuona ati ni Kiambu ni kuruta wira neguo yes na niki Kiambu kuroneka kuri na ikundi igere MCAs amwe ma rina governor age matari na governor wa matangi nigwenda juge atiriri bona Kamau siasa ni ire interest mwanya na tariu mothe no ukore mundu urafinga governor na meri igano na mithiru no urari mustari wa mbere gukorwa ge support governor kiria kirehaga thina ri ni kiria kiarehire o mundu thina wa bunge tondu ni kuri mundu arehirwo ni wira ena fatana kurutira andu naguo ni kuri mundu ngi nake warehirwo ni nda yake kuri mundu ngi wokite tari ku invest taru ni njiguaga ngi makiuga governor ni agirirwo mateithie nigetha mahote gucokia mbeca iria mahuthirite hindi ya campaign ukaigwa mundu akiuga ni ndahuthirira milioni ciakwa 10 governor ni agirirwo kundeithia njokie mbeca ici na ni nake governor akiugaga wira mbere guku gutire mbeca cia gukate guthukuma wira mbere na agakiuga service cia Kiambu cinjege kuri wangi nao ugukora makiuga atiriri hindi iria wonire kwina haro ya governor areheirwo haro ya impeachment kwi ma MCA twakirugamira na governor no gaikora amwe ne makinyire handu makiuga governor ni agirirwo turihe kana tuhake o toria ma MCA maria mangi mahuthikaga kurehe impeachment maheagwo mbeca ni aria make maheaga riu magakiuga no ni magirwo meke atia mahakwo ukona mundu ni acenjia gacira riu arora maundu mau mothe ukona hena mundu we kiria aigite mbere muno ni nda yake na nikiorona makigeria kuhuthira advantage ya to maundu riu bwana kama unironire ga video karathiaga viral ka MCA murata wakwa muno na niwe vice chairman wakwa thini wa committee ya finance ni the vice chair MCA ucio arakorwo kuria kwa orari emotional ni undu wa fara imwe thuku na hindi kurari na mathiko mwanake omwe kware maguthiika agikuo na ciande na ithanduku it is emotional it is good for anyone to be emotional no ru ukona atiriri andu marenga ga video kau o haha araharira
akiaragia horo wa bara iyo magasambaza Kiambu yothe nigetha maraindi ritwa county na ritwa ria governor ati gutire wira urarutwo ga video kau ungikarora gegothe MCO ucio ambiriirie na gucokeria governor ngatho agacokia ngatho ni undu wa thoko ya milioni 50 ya Kagwe irathie na mbere agacokia ngatho ni undu wa project ya mai agacokia ngatho ni undu wa stadium ya Kagwe ya milioni 60 agacokia ngatho ni undu wa bara ya Kagwe Mungere na ni bara ya national government ni undu wa mathina maria mariho na MCA gukaira governor na ni bara ya over 10 kilometers county ni yakite bara iyo agacokia ngatho ni undu wa gitwe kirangi bara agacokia ngatho ni undu wa ECD ithatu ndeku na ithatu irathie na mbere agacokia ngatho ni undu wa matawa agacokia ngatho ni undu wa farm inputs ni ukoje ku ne wadia urimi na ku governor ni athiete akaheana fertilizer akaheana bebe akaheana mikorofia ndo cia mithemba yothe cia urimi no riu hau hothe makarenga nigetha mahuthire gaka kamwe gakuonania ati gutire wira urarutwo and I want to na mwanake ucio ahuruke ohoro no ni uru muno gutwika ati mundu ni undu ha gukorwo na fitina ni aguthioe advantage ya kaundu ta kau aya niguo ati ni kanyamu kanini agasambaze ati nigetha gutwike gutire wira no kiuria ni riri Kimani witu bara ni thuku kana ti thuku ohoro wa mari ni ati ndigirogama ha njuge bara ti thuku no ni wega kuga atiriri na hau niho atongoria marora njira tondu wewe mutongoria weho nigetha utongorie na no nginya ukorwo no samba na no nginya wirute kwaria ma no kungituika ni urithiaga ukaheo pressure ni mundu uri urarugamirira na handu ho mutaririe uria kuhana we nawe riu ukanyitanira nake ni turanyitana riu that is not leadership leadership ni riri thina wa bara urokira ha na tukiario go twambe twitikiranie ati he bara njake kuma tuingire he bara njake na ona bara icio njake hari ingi cicokete igathuka kuma indira cia kirongi na riu ni undu wa gukorwo kama uta riu budget ungirora mbeca iria tuheaga bara riu National Assembly macokete magathi makeheria mbeca twitaga cia RMF Road Maintenance Levy Fund muigano wa milioni 485 wona kama u riu gakora mbeca iria citigitwo thiini wa budget ya bara citingihota guthondeka bara nyingi na ungirora model ya county government ya riu ya guthondeka bara ya kilomita 1.5 nginya kilomita na 2 kilomita 2 ihuthiraga 2.5 million na mbere bara ya kilomita 1 kilomita 2 yahuthiraga milioni 6 tondu nikie gwathira na mbere koguo ni undu wa model iria ihuthikaga riu ri ni no twitaga road units internal handu ha kunengera contractor bara ya kilomita 2 yakena milioni 6 county gakorwo ikahota mobilize road units alicio marori waterboza na roller na crusher taru kuria gatongora kwina crusher kiritwo kou na ntu crashite mahiga maingi muno mekuhota guthondeka bara nyingi okay riu mubango cio ni hotaga gu save mbeca nigetha tuhote guthondeka bara nyingi ingi no riu mutino ni riri mbeca ta ici waigwa ndakura ni cieherio ni National Assembly tondu riu MPs nao ni marenda makorwo nio marathondeka marathondeka bara cia mibutiti ta we uri atiriri Kang'ethe milioni 485 ri angikorwo kilomita 1.5 nginya kilomita 2 ni ikuhuthira milioni 2.5 ri cingithondeka kilomita cigana cia bara icio ni over 100 kilometers cingiakitwo ni county no riu mbeca icio ni cithengetio so those are some of the challenges iria sira face county tarugamira hau tondu hena undu woiga haha ni ndegwa gweta abunge MPs ati mararega na mbeca tondu ni marenda kumutunya bara nigetha makorwo nio maraciaka na Council of Governors actually ni mathiete igoti-ini ni undu wa uhoro ucio na kenjuge ma no maundu ma interest tondu ringi MP ni gukienda oneke tondu maita maingi MP wira wao onekaga ringi basari-ini no anyita uguo na ni ona ndirona ari mahitia bara ingikorwo ikuma mwena uriku kana mwena uriku bata kiria Wanjiku arabatara ni bara no riu ni wega tondu wa ku protect devolution na devolution ni heanite bara cia mibutiti gwe county ni wega metikire mbeca icio cia Road Maintenance Levy Fund tondu ni mbeca ciho it's a conditional grant hindira wekira ngari yaku maguta bwana Kamau warengo mbeca iria warengo mbeca icio cithiaga ni undu wa ku maintain bara icio na wira wa ku maintain mabarabara
na ku rehabilitate barabara wagirwo gukorwo wa county government. Abunge mararega nigetha mathondeke barabara cia mifuteti. Yes. Namenya icio nende to ikuoyo no rito muno Mheshimiwa Kimani wa Nduta. Ni horo ama ni ndingikwira undu uria utari ho na ndakura Council of Governors ni mathiete igoti-ini ni undu wa uhoro ucio. Haya iha heragwo ati MCAs nao ni marenda kuruta mawira na county anga nigetha governor kore mafuku-ini mega ngaki maruto macio ni makoragwo Kiambu. Maundu mau nimo governor aregire na nikio wona hena factions icio rauga igire ugakorwo atiriri andu aria mena bata na kuruta wira ri na andu aria maugire nigetha Kiambu ihote guthi na mbere no nginya turuta wira na governor nigetha andu aria taru marageria kumuthugundira uhoro wa impeachment ati tondu hii ni aregire na migunda ni aregire kuhingia maundu maria mendaga tugakorwo ithuĩ turaria na rwario ruru rumwe na bwana kama ni wika muingi koyaga ndiri riu hega kuthi nako kanini karia waigwa ndakwira mundu ekaga mathabu ma mbeca iria ahuthirie na nie ni njokagia ngatho tondu nie ndiahuthirie mbeca nigetha thurwo na riu thiri uria ngoragwo naguo no hakurutira wanjiko wakwa wira riu mundu uria ungi nake wahuthirite milioni 10 nigetha oke athukume ne acoka ona guko agwa guthukumira gutire riu kora mundu ucio ni ambia ki ni ambia harani. Haya tajira tiriri he challenges mugeragira he mathina mugeragira inywe muri tatongoria kuria matura-ini. Challenges ni nyingi kama u tondu ogo ni ta MCA thiini wa ite iria ciothe ithathatu muikia wa kurathi ya guthurana MCA niwe perception ya andu ikoragwo ati niwe ungihota gukinyirika raithi tondu niwe ukoragwo matura-ini koguo mundu hutire urarire MCA mundu hingiirwo nyumba MCA mundu biashara yake thukire MCA mundu ngina wingatirwo ni mutumia ende muthuri no aroka kwa MCA riu akora maundu mau mothe ni matufacaga na riu mundu ni akihotaga hi guteithia hari ukihota ti undu wa gukorwo ni party ya wira waku tondu hatire kigina MCA aheagwo ati gia guthi kunyitanira na community thiini wa maundu mau no thiini wa mucara uria tuthukumaga tondu tukiri andu ri ona guthii guteithia hanini hari ungihota no hega na tani ni njikaga uguo na undu uria ungi ni gutariria undu uria utari wa gikiro giaku no tangihota handu ha kurira andu ati we utuike ndukoneka ground ati tondu nuretigira kwirwo una uria ungi ugatuika ndukuoneka ground riu ni kaba guthii utaririe niguo tongo. Haya thiriti ya MCA kwa MCA mukoragwo muhana ati thiini wa county yanyu ya Kiambu tari wewe ta MCA wa biashara ward na tuge MCA wa Limuru East kana tuge MCA wa Dubeli mutwarana gate MCA kwa MCA ngejuge thiriti ya MCA ni njega tondu gutire MCA koragwo na interest na wadi regi taru ni to digiwa no nyume gwakwa kurugama biashara ngarugame tari Limuru East kana Dubeli uguo wauga na ni tukoragwo no horo wonyitaniri tariu hena our colleague wetagwo Mheshimiwa Basha urahurukiria ithe ni turari ku kwao na turanyitanira haria uria tugikorwo tubanganite ni to ni tukona thiriti njega na no juge ithe wa Mheshimiwa ahuruke ohoro na ni tuhurukitie nyimaito wa Mheshimiwa ungi wetagwo Koigi wa kuria Cianda onake ni nguga ahuruke ohoro. Haya he mundu etagwo Kamau Tanie no riu etagwo Kamau wa Muthanga Kamau wa Muthanga ni muikari wa Thika Kameno ward ni aratugeithia rucini tugeithika arajira ni ngoda gukindira ndeto cio raheo ni Mheshimiwa Kimani wa Nduta MCA wa biashara ward Ruiru amu ona guku Kameno ni turona wira murute kwa Mburu wa Kameno ni horo ama warora county ya Nyua Kiambu yothe reke twabe tume biashara ri ni undu uriku meja weketwo miaka 2 na nuthu ya utongoria wa governor Kimani wa Matangi undu mwe yani mugiuga atiriri we uri ta mutongoria muthure ri ni urona haha ri he undu weketwo ndendo undu ucio meja weketwo ucoke utwira ni undu uriku uteketwo wari wekwo. Thank you ni ngwenda njuge bwana Kamau county ya Kiambu no itire na maundu maya ngutariria undu wa mbere ni ucio ndakura wa githomo ECD katiba ya 2010 iria twatigeirwo ni mugathe Kibaki
ya devolvire githomo ikiuga githomo kia primary guthi na iguru kiu ni kia national government, githomo gia VTC na natharĩ kiu ni gia county. Tukiingira thirikari-ini ino gutiare ECD ona imwe uguo yakitwo ni thirikari cia matura. Thiini wa thukuru ciothe cia primary to ni ku ECD cigiakagwo ni 524 na thiini wa ECD icio ciothe umuthi miaka 2 na nuthu Kang'ethe kama wa Kang'ethe ni tuhotete kana county ni hotete guthondeka ECD makiria ma 260 na iria ingi ongoing tukiuga ni kurikia mwaka wa thirikari June ni gukorwo irikite tukorwo tukiari horo wa ECD 309. Riu hĩndĩ turari horo ta wa ciana cigana ECD umenye ndirakwira ECD ni ngutaririo uri hana ni unjiriro uri yakitwo riu utare center icio 309 thiini wa miaka 2 na nuthu. That's a milestone. Wauma hau uke mwena wa ugima wa mwiri ugitara thibitari iria ciakitwo njeru cia level 4 twina thibitari ithathatu cia level 4 njeru, twina thibitari cia level 2 na level 3 thibitari 23 ciakitwo. Thibitari iria nacio ciatigitwo itarikite thirikari ya governor Kimani wa Matangi ni yugire yo ndiguka ati yuge itiganirie ici ati nigetha mambie maundu mao ni maita maingi niguo andu aingi mathurwo mekaga mundu akauga maya marekagwo niyo mauti makwa ni ngwambia makwa na nikio nie njugaga na ngathingiriria ikari kindu gitagwo continuity ni kindu gia bata muno ati tariu no tuko turutite wira to cio turutite ucoke wone ati ohoro ucio ni warengeka hoka thirikari ingi nayo yatiganiria mau yathi kwanjia ma marugama namo tugaturana project itarikaga koguo ni wega ohoro wa gukoragwo na continuity to tariu tungikorwo na maundu mau twikite tondu nituonanetie scorecard tungikorwo no tukorwo na mweke ungi no tuhote kurikia maria matarikite. Aya thengio ucio ni horo wa githomo na muno muno kiu KCD na gia thukuru cia kuria matura-ini na unduma na ugima wa mwiri. ECD ni atumire ciana ciongerereke macukuru-ini ni ciongererekeire tariu gwakwa ngioka ono horo cio kumahe nginya ucuru na matumbi ciana cikiugaga ngina weekend ciharirio cithie thukuru tondu rona umenye thukuru no yukite kuiganania riri mwana wa muthini na mwana wa gitonga. Mwana wa gitonga angikorwo arehwo hau na ngari no yo ngiarehwo maguru maingira cukuru ni kindu kimwe tondu itumbĩ rĩrĩa rĩrĩrĩo nĩ mwana wa gitonga na rĩrĩa rĩrarĩo nĩ mwana wa muthi rĩu nĩ igananagia ciana icio ugakora environment especially he ciana ici less fortunate nĩ njega muno ati mwana ũcio ndendaga gukorwo atarĩ cukuru ngina rĩrĩa gwĩ thigũkũ. Aya ndikana nĩ wega ngũri kĩũria gĩ kana ndigire mũndũ ũngĩ gitonga na muthini no gitonga no muthini no gucokia no wega njokie tondu tukiaria ohoro wa gitonga kuringana na understanding ona iria iho thiini wa society ni ati gitonga ni mundu wiiguite kana mundu wihotete ati ona no choose kwaga gutwara mwana ucio thukuru wa private na nikio turaka ECDC na gikiro otagia ici cia private nigetha tuhote ku attract ciana cia mithemba yothe. Muthini nake muthini ni mundu uria less fortunate ugakora mundu ucio ona guthomithia mwana ucio wake ni thina kugurira mwana ucio wake ibuku ni thina alivaga hand to mouth ati athie kibaro wa thukuma kiria ngia afford no gia kuhe mwana uri. Aya thengio gukire maundu meranĩirwo mari mabata muno na hihi mateketwo ni ta mariko na kigiria niki hakwa kiumbe thiini wa wadi yakwa maundu maria ingiuga meranĩirwo matahingite hihi no horo wa tariu taito ona wadi ikoragwo na maundu mayo special tondu MCA ne agitwaraga mabataro ma andu a wadi yakwake magekirwo budget-ini na maundu maria mangikorwo matahingite ogo ni tariu horo cio wa mabarabara ogo ni ta ECD icio wendi wa county ni ati turikie ciothe 524 no tha ici ri citikirikite ogo ni thibitari ta icio ni irabatara kuikwipwo ni tondu no igwa ni ngukwirite atiriri uhoro wa budget ukoragwo wish list ati ni twathondeka budget tuuga ni tukwenda thiini wa mwaka uyu wa thirikari tukorwo twikite no cash flow nayo ri igakorwo ndiratwara tondu maundu ma development maingi actually mafandagwo kuma kwe
own source revenue besa iria county yonganagia thini wa matura thengio riu kwenda ugi horo ugituraga rucio horaru na tero wa kiuteti ro tongoria gukona kirima-ini yes na ona wacoka Kiambu kire governor na ukire utongoria wothe wa Kiambu yes ni makigeithio ni Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Githĩnjĩ Inoro na makirore ona mishara ya aruti a wira andu makarihagwo tubeca ona ihenya uria gwakihoteka marore ona pending bills nigetha andu aria matakirihitwo maira marugamite ri magikwamukira uga uhoro kwa ndagika ici igiri angĩkorwo no ndukwenda utiga watwira ndagika igiri ni njigano kaira njugite uhoro Kamau wa Kang'ethe ni ngwenda unjitikirie juge uhoro wa empowerment ne ngoretwo ngiregister ikundi ne ukuigwete ngigeithania ndagweta ikundi mwanya acio the ne hotete kuma register na ngahota kuhe amwe kudonatio ngo ne iciko cia muthanga matoki na ngenga mahe to startup capital tonini kuringana uria ngai angaithitie ne ndethagia timu cia mibira na ngoragwo muraini wa mbere kurwirira iwanja cia muingi ni ndiretete mucemanio January na turathie turakura bacon kiwanja kirendaga kuiywo barabara cia Kihunguro ni ingrambitwo na ndekite mucemanio na ni ndiraugire ni tugucoka okuo ringi nigetha tondu twaheanite ultimatum ya mweri umwe andu acio makorwo meherete bara tondu bara ni ya muingi uhoro wa title ni ngugite twina challenge no turapasu uhoro ucio tondu urugamiriri wa kambuni ya Githunguri Ranching ni ukoretwo wena maundu ma kungumania na uhoro cio kire kuona kire igotini na ne makoretwo magite go surrender public utilities nigetha county government ihote ku approve mapu nigetha andu aria matare mona title makiona koguo ucio no undu turahurana naguo na ne njui ni ukwagirira asante koguo ni ngwenda njuge uhoro na njokie ngatho muno ni undu wa mweke ucio na kunyita ogeni guku na no wakiendu mangeithi ndathi ni ngugeithania ona andu akwa ni ngumageithia andu akwa ria biashara ward na ni wega njuge ni ndaregire uhoro wa kunyitwo migwate o toguo governor na kiregete kunyitwo migwate kuria wadi gukire andu koraga mundu ni arakwira riu we nigetha ndiga gubinge kana ndigeke uria ungi ni wagirwo ni ngwenda unjikire ona nona uguo ni ndaregire ni thire uria ngoragwo naguo no ha gutungatira muingi we wothe asante na mabiashara thini wa Kihunguro na bypass maria mara promote crime na immorality ne gweta mucemanio very soon aikaria bypass na Kihunguro tuthie tu address maundu mau na ndakira andu rucio tucemanie thini wa public participation iyo ndakorwo gitariria thengio muno wakiri hau ne ngurihio ne ngwiro ni ndeka gitangatho gia gwita public participation no thengio muno othe ni andu itu thengio Kimani wa Nduta MC wa Biashara Ward nderetio ni yakenia Ken Kifunja Githurai muno arauga utongoria wa kwirutira utongoria wa shamba asante sana reke tukinyie hau nigetha Njoroge hiti Njoroge ni ndirito na Njenga moke na tafarira yake muri Njoroge ni athiagire kwirorera na njira ya Citizen Digital App ni yejetagwo Kamau wa Kang'ethe na hwaine ndio ndiroka ni undu wa mohoro ma thaa imwe na ma thaa ithatu na tukorona governor wa Murang'a Irungu Kang'ata ndiretha acio mararuta wira acio mararuta wira ni ngumetha tondu riri ni hinda ria wira urutwo kindu thuire no mehemehe